Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwenyihiria muno ni tondu ni uritha we Ngai mwene ũhoti. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wa Theophilus TV o haria hothe uraturo twamukira uri ni muthenya ungi mweru that the Lord has made for us, that we will be glad and rejoice in him. Muthani Ngai tuheo goci ni ndiracokeria Ngai ngatho ni undu uyu ni muthenya ungi mweru na kuhe kanya kangi nigetha tukwa tukinyitania thiini wa gitiumba kia Jehova, nigetha tuthi na mbere na kuigua uria Roho Mutheru wa Ngai araria na ngoro citu, kana uria Ngai arenda tuikare thiini wa miturire itu. Na ni tunyitanagira no thiini wa Theophilus wa tafarira ino ya gitiumba-ini kia Jehova tionge ni Grace Wanjiru wa Macharia, ni honokete na Jesu ni mwathani. Ndigwite gutithia kana gucoka na thutha, no njigwite guthi na mbere na makiria utungata-ini uyu na gutungatira Ngai uria wothe akuhotithia kana nginya haria arenda. Nginya no ngenaga muno ni undu wa Ngai, ni tondu mariko ma Ngai matwiraga ati naguo wira wothe ambire thiini witu no nginya arĩtie kwa kũũrĩkĩrĩria. Ũguo nĩ ndathingĩmũraga atĩ wĩra ũrĩa ambĩrĩrie thĩinĩ wakwa agatuĩka wa kũũrĩkĩrĩria, andeithie gũkinyĩra nginyo-inĩ ciake na andeithie gũikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Mwathani Ngai tuheo goci. Ũguo ndĩrenda tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie kana tũigue kĩrĩa Ngai atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twatũgĩria rĩĩtwa rĩaku itheru. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi Mũrungu wa Isiraeli, nikio twanyihanyanĩri ciaku Mũrungu wa Isiraeli, tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩkwĩra nĩ thengio kĩgongona kĩa ma nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya kangĩ kana ihinda rĩngĩ Mũrungu wa Isiraeli, nigetha tũke thĩinĩ wa gĩtĩamba-inĩ gĩaku kĩgongona kĩa ma, tũcemanie nawe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nigetha waranĩrie na ithuĩ na waranĩrie na ngoro citũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ kũnyiha tũranyiha kĩgongona kĩa ma, tũkĩhoya kũrutwo nĩwe Mũrungu wa Isiraeli, tũkĩhoya kũigua kumana na kũrĩa Mũrungu wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndĩragũcokeria ngatho na ngakwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũmenyereri ũrĩa ũmenyereire kĩgongona kĩa ma kuma mahinda maira marĩa ndĩrarũgamĩte ha kĩgongona kĩa ma. Nĩ ũmenyereire gũkandeithia kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ona gũcoka kũnginyanĩria gĩkeno na ithaa rĩrĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndĩroya ũndũ ũcio tarĩ ũndũ wa kawaida, no nĩ ndĩrakwĩra wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Mũrungu wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. No nĩ ndĩragũcokeria ngatho na ngakwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa mwĩroreri wa Theophilus TV harĩa hothe aratwamũkĩra arĩ Mũrungu wa Isiraeli, onake twamũneana moko-inĩ maku Njamatini Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa ũmenyereri ũrĩa mũmenyereire naguo kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, onake nĩ ũndũ wa kũmũhe kanya kangĩ Mũrungu wa Isiraeli, nigetha tũke thĩinĩ wa gĩtĩamba-inĩ gĩaku kĩgongona kĩa ma, tũthikĩrĩrie kumana kũrĩa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ona tũigue ũrĩa ũtũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Njamatini Ngai. Twakĩneana na kũrĩa Mũrungu wa Isiraeli, tũkĩhera mahĩtia na mawaganu mothe marĩa mothe twĩna tũtoe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndagũthaitha kũgerera thakame ya Mũrungu Jesũ Kristo ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, tũthambie na nigetha tũikie gũthera kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Njamatini Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Na nĩ ndĩrakenera na baba matu-inĩ macini ciothe irahũthĩka thĩinĩ wa station ino kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ndacinena na kũrĩa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ndacikunĩkĩra na ciothe thakame ya Jesũ Kristo, na ndetia rũrigo maku wa Roho Mũtheru, ona the producer Mũrungu wa Isiraeli, ona the camera person kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ona ndamanena na kũrĩa Mũrungu irothe Njamatini Ngai, ndamakunĩkĩra na ciothe thakame ya Jesũ Kristo, na ndametĩra rũrigo maku wa Roho Mũtheru kĩgongona kĩa ma, ona ningĩ Mũrungu wa Isiraeli kũrĩa kiugo gĩaku Njamatini Ngai. Reke njarie kũringana na ũrĩa Roho waku Mũtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ akũhotithia Mũrungu
Mulungu wa Isiraeli leke ngorwo tinie ende niwe Mulungu wa Isiraeli kigongona kia muci wa macini nyamatine Ngai ndahoya kunyiha muno wa barare ndahoya kwaga kigongona kia muci wa macini wonekane ni tondu ri Ngai nyamatine Ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareth. Use me my Father as your vessel, holy and acceptable before you Mulungu wa Isiraeli kigongona kia nyamatine Ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareth. Nikio ni ndagutia na ni ndatugiria ritwa rĩaku itheru na ni thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo tuhone twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ataige ni arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya ika imuonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ getũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya ika imuonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita
oiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ugacihura igacikimanero nendu manene munene waita niwe ndehokera utugi wa tene na tene ndira kwamba tucoke o thutha hanini muthenya wa ira turaroga thiini wa mandiko mari thiini wa ibuku ria First Kings athamaki wa mbere turathomaga 13 kwambiriria muhari wemwe
turathi uguo na turaragia uhoro wa kuigua mugambo kana gwathikira mugambo wa mbere Mwathani Ngai twaheo goci na ni tukoretwo tukirora maundu matiganite thiini-ini wa gituamba-ini kia Jehova tugakorwo tukirora uhoro wigie kigongona tugakorwo tukirora uhoro wigie mikarire itu kana our walk with God na muthenya wa muthi ni ngona uconnect hanini muno maandiko ma turathomete muthenya wa ira mari thiini wa ibuku ria Matthew 10:42 kuma hau muhari wa turambiririe tura concentrate muno na muhari wa 42 no ngona sabato coke thutha o hanini thiini wa ibuku ria Matthew 10 nigetha ngwira muthenya wa muthi haria ngora tutarithie na mbere nigetha tu connect maandiko maya mari meri humburi na ni thiini wa ibuku ria Mathayo Mathayo 10 tabiria muhari wa 40 maandiko ma Ngai marauga atiriri mundu uria ukamwitikira inyui ni nie etikira na uria ukanjitikira nie ni etikirite uria wandekirie mundu uria ugwitikira munabii tondu ni munabii ni akaheo utungati o uria uheagwo munabii na uria ugwitikira mundu muthingu tondu ni mundu muthingu ni akaheo utungati uria uheagwo mundu muthingu nao andu aya anyinyi mundu o wothe ukahe umwe wao ona ari gikombe kia mai mahoro anyue tondu ni murutwo ndakaga kuheo utungati wake ona atia riria tureciragia uhoro wa maandiko maya ni tureciragia uhoro wa ria tuthiaga kana ria twamukagira ndungata cia Ngai kana athinjiri Ngai kana ria Ngai ehokeire ng'ondu ciake mahinda maya na turarora tukona ati hindi ria watuga ndungata ya Ngai kana hindi ria watuga munabii wa Ngai kana watuga mutumo o wothe utumitwo ni Jehova ri undu ria wi thiini wake kana ni utukaga wa kugairwo utungatira wi thiini wake Mwathani Ngai twaheo goci na ndakorwo ngikwira muthenya wa ira wi murori wakwa muthenya wa ndakwiriria muthenya wa ira ati tukoragwo tu very much careful kana tuhoe Ngai atuhe roho wake wa gukuranaga kuria turaingiria maguru kana kuria turathi gukorwo tukiruta indo citu kana kuria tuheanaga indo citu Mwathani Ngai twaheo goci na muthenya wa muthi ni ngwendaga turore tukiringithania maandiko macio turore maandiko mari thiini wa ibuku ria 1 Samuel wa keri tukwambiria hau muhari wa 18 Samuel wa mbere chapter 2 kuma muhari wa 18 ni mahinda maria Eli aturaga thiini wa kigongona kia Ngai kana akoretwo agitungatira Ngai kana akoretwo ehokeirwo ng'ondu cia Jehova Mwathani Ngai twaheo goci maandiko ma Ngai magatura thiini wa muhari wa 18 ukauga atiriri no riri Samuel ni gutungata atungataga mbele ya Jehova ari mwana munyinyi ehotorete ebodi ya gatani Mwathani Ngai twaheo goci matuko macio Eli atungataga ari ta muthinjiri munene kana ari ta muhunjia munene wa kigongona kia matuko macio ri ni kwari na mwana uyu wetagwo Samueli uria wokire gukurira rungu rwa Eli Mwathani Ngai twaheo goci na ni tuguthindiga na tugie na horo cio wa gutaukwo Eli alio tuona ni muthinjiri Ngai munene na Samueli ri thiini wa tungata kana uria akurire maguru-ini maya ma Saul Eli ri akurire na muthingi hana atia kana akurire atia nigetha tugie na horo wa gutaukwo uria turathomire muthenya wa ira na uria tuguthoma muthenya wa umuthi nigetha tuhoe Ngai tu ihoya rimwe na rikorwo atuhe roho wa gukuranaga kana wa gutuonagia the right place kuria tubatie gukorwo tugithia Mwathani Ngai twaheo goci maandiko ma Ngai magathi na mbere makauga atiriri ona ningi nyina ni amutumagira gakanju akamutwaragira mwaka o mwaka hindi iria mambatania na muthuriwe makaruta igongona riria riarutagwo mwaka o mwaka Mwathani Ngai twaheo goci tugithoma tugicoka na thutha thiini wa maandiko ma thiini wa ibuku ria Samueli 1 kuma haria chapter 1 ni tukuona kwani na muthuri mwetagwo Elikana wari na atumia eri ari na mutumia wetagwo Hana no ringi etagwo Penina Hana Ngai ni amuhingite nda no nake Penina ni ari na ciana na matuko-ini macio Penina ni akoretwo akinyururia mundu gwetwo Hana ni tondu ndari na mwana no
mandiko ma Ngai ni makoragwo me clear magatwira ona kuri oguo Elikana ni endete mutumia uyu wake ogwitwo Hana ni tondu na hindi mathiaga ni mathia kurutira Ngai magongona kana ni mathia thiini wa nyumba ya Ngai kurutira Ngai magongona o mwaka na hindi ya mathia ndatigaga Hana na thutha na hindi ya mathiaga Hana ni akoretwo ni ndu wa gutura anyureretio ni muiwe Penina ni akoragwo na ihoya rimwe hari Ngai ati nari korwo no amuhingure nda yake na riria mambataga o mwaka ni akoragwo ena a request mbere ya Ngai kumonigetha amuhingure ndamurathime na mwana na hinda ni ria kinyire o riria o mathiete o mahoya-ini agithia kihothaitha Ngai nake Ngai akimuigua na kimurathima na mwana na mwana uyu ni tondu ni arite Ngai ati ungikahe kana gaka hiri na ni ngakarehe thiini wa nyumba yaku gaturega gutungatagira na nikio turona haha mwana uri aheirwo amwitire Samueli akimutura thiini wa nyumba ya Ngai na aria matwaritwo Samueli riuga ati Ngai ni aiguite Ngai ni kuigua aiguire ihoya ria Hana na riria ahingirie ihoya riu ri akimuhe mwana nake agituika wa gwitwo Samueli na niko kana gaka kario kanini ndia gatuire iria gagitwaro thiini wa nyumba ya Ngai nigetha gatungatire Ngai ni tondu Hana ni atuite matua makwamurira mwana ucio kana kiheo kiria Ngai amuhete mahinda-ini macio ri agikiamurira Ngai Mwathani Ngai tuheo goci na nikio na Samueli ni akurira thiini wa nyumba ya Ngai ari rungu rwa Eli ni tondu hindi gatuire iria ri kigongona kiria mathiaga ri nikuo Samueli atuikire wa gutwarwo ugo wewe hau kuiragia Samueli no ni ndakuhe clear picture kana toge na gutaukwo Samueli no kire na njire Hana ate na niki giatuma mwana uyu atuike wa gukorera thiini wa kigongona ni kia Ngai Mwathani Ngai tuheo goci uguo Elikana na mutumia wake ni mambataga thiini wa nyumba ya Ngai o mwaka magathi kurutira Ngai igongona na riria mathiaga kuo o mwaka ri ni tondu mwana uyu gwitwo Samueli ari thiini wa nyumba ya Ngai ri Hana ni atumagira Samueli gakuo o mwaka akamutwarira ni tondu oria o mwaka ni akoragwo agikura Mwathani Ngai tuheo goci na mandiko ma Ngai magathi na mbere makauga atiriri igongona o mwaka nake Eli agikirathima Elikana na mutumia wake akiuga atiri Jehova arakuhe mbeu na mundu wanja uyu ya gucoka ithenya ria mwana uyu wamuririo Jehova Mwathani Ngai tuheo goci uguo Hana mena Elikana ni mathiana ni makoraga muthinjiri Ngai uyu munene uria wehokeirwo kigongona ni Jehova nake ni tondu ari ndungata ya Ngai na ni totho mathini wa mandiko maria me mathini ibuku ria Matthew 10 ati ndungata ya Ngai ikimwira Ngai aromahe riu riari ihoya riria amathaithanire kuri Ngai ati no korwo Ngai no amahe ciana ingi nigetha cirugame ithenya-ini riria ria Samueli ni tondu Hana wa Elikana ndari na mwana hau kabere no hindi ria ahoire Ngai na Ngai akimuhingura ndari agituika wa kuheo mwana uyu Samueli no ni tondu ni ahitite mwihitwa mbere ya Ngai na akiuga ati mwana uria akamuhe ni akamutwara thiini wa kigongona riu mahituko maria aheirwo Samueli arikia gutua iria kana ngwĩcia gũtuĩria ni arikia kuonga akimutwara thiini wa nyumba ya Ngai nigetha akurire kuo nigetha ahingie mwihito uria ahitite no nayo ndungata ino ya Ngai ya macuthiriria ri ni mathia thiini wa nyumba ya Ngai o mwaka no matiari na mwana ungi ni tondu mwana uria marathimitwo nake nio watwaritwo thiini wa nyumba ya Ngai nigetha atungatagire Ngai kuo na akimahoera Ngai ati no korwo no amarathime na ciana ingi Mwathani Ngai tuheo goci na mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri nao magikiinuka kwao mucii nake Jehova agiking'ethera Hana nake akigia ihu agiciara ihe ithatu na airitu eri nake mwana ucio ti Samueli agikurira kuu mbere ya Jehova Mwathani Ngai tuheo goci ihoya riri ria hoirwo ni ndungata ya Ngai ugu ona tukiroraga umenye wambige no ndwa gukurana ati ndungata ria Ngai ehokeire ina hinya no ikuhoere no tika wa kuhinga Mwathani Ngai tuheo goci ugu ni tufati gukorwo tukimatia na tukimathaithanagirira kwi Ngai muno makiria ni tondu ni mahetwo hinya wa mwanya muno ni mahetwo uhoti wa maundu maria wetangihota ni na ni makao mahetwo nginya hinya
ungikorwo wohetwo uthihe ndungata ya Ngai kuna igongona ndungata ya Ngai angikurutira we mwene no ngitura uhoete kana ngitura wikite ritingituka ria gukinyanira nono aguthaithanirira kwi Ngai na nikio ndira kwirire thiini wa Matthew ndira tuntithani na mandiko macio mari thiini wa Matthew chapter 10 ati ukamenyaga haria urathie kuingiria maguru maku kana ukamenya haria urathi kurutira indo ciaku ni tondu mundu ucio wamuritwo ni Ngai kana mundu ucio wi hau matuko macio ri kiria giothe ukugaithirio ri kana kiria gukugaithiria ri niki tondu mundu ucio giko ena roho moru thiini wake agukugaithiria roho moru no nuona mundu ugwitwo Elikana amahoaire kirathimo na gigituika gia gukinyanira Mwathani Ngai twaheo goci nake Samueli agikurira oku mbere ya Jehova mandiko ma Ngai magathi na mbere magacoka thiini wa muhari wa 22 na riri hindi iyo Eli ari mukuru muno na aiguaga maundu mothe maria ariu ake mekaga Aisraeli othe kitusokera muhari ucio wa 22 na riri hindi iyo Eli ari mukuru muno na aiguaga maundu mothe maria ariu ake mekaga Aisraeli othe na uria makomaga na aka aria marutagira wira muromo-ini wa hema ya gutungano Mwathani Ngai twaheo goci Eli ni muthejeri Ngai munene muno na hena ariu wake Eli no ni akinyirwo ni ndumiriri ya maundu maria ariu aya ake mekaga thiini wa kigongona kia Ngai kana thiini wa nyumba ya Ngai Mwathani Ngai twaheo goci ni ndu withoni muno tondu ici ciari ciana cia muthejeri Ngai na ni moka ni maingiria kana ni maingiria thahu thiini wa nyumba ya Ngai ni tondu maundu maria mekaga ni maundu matagocithagia Ngai kana ni maundu mari na magimbere ya maitho ma Ngai Mwathani Ngai twaheo goci na nikio ndirakwirira ati thiini wa gituomba-ini kia Jehova ri turikaga gucamania ha nigetha tuigue uria Ngai arenda ni tondu ni ithuĩ turaririe muthenya wa umuthi ni tondu ni twatuire kanitha kana tuthiaga tukehia no ni tondu muthejeri Ngai uria wihokeirwo kigongona matuko maya kana ni tondu pastor waku ndakoragwo itura riaku tugathi tukehia no muthenya wa Sunday tugacokaga guthi thiini wa kigongona kia Ngai turi na giko kana twina thahu wa kuria guothe tukoretwo tugithi wiki ng'ima korwo ni thikũ 7 cithirĩte tuthiĩte thiini wa nyũmba ya Ngai tugakorwo twina mehia maingĩ mũno Mwathani Ngai twaheo goci no ariu aya a Eli matiiguaga thoni kana matiaconokagira gukorwo magithahia nyũmba ya Ngai Mwathani Ngai twaheo goci it is so unfortunate tondu ona matuko ma ithuĩ nĩ ithuĩ tuthahitie nyũmba ya Ngai nĩ twĩkĩte maũndũ marĩ magigi mbere ya Ngai maria cũthĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene akaga gũkorwo agĩkenio nĩ ithuĩ na nĩkĩo ndĩrakwĩrire ngwatanĩro itũ na Ngai kĩrĩa gĩtũmaga o mũthenya ĩgatuĩka ya kũgĩa na ũtiganu nĩ ũndũ wa mehia moka maingĩra thĩinĩ matũmaga twage ngwatanĩro njega na Ngai Mwathani Ngai twaheo goci mandĩko ma Ngai magathi na mbere makauga atĩrĩrĩ nake akĩmoria atĩrĩ mwĩkaga maũndũ ta macio nĩ ũndũ kĩ nĩ ũndũ rĩ nĩ ndĩraigua uhoro wanyu na uhoro wanyu na andu aya othe wa uria mwikaga maundu moru aca uguo tiguo ariu akwa ni undu ri uhoro ucio ndiraigua ti mwega ni kuhitithia murahitithia andu a Jehova Mwathani Ngai twaheo goci andu ni mathine ni matwara kana ni matwarira mundu gwe ndungata no ya Ngai igwitwo Eli ndumiriri ya maundu maria ariu ake mareka nake agituika wa kumarĩria na rĩrĩa ndĩracuthagĩrĩria no kumarĩria amarĩirie tu he handũ hakinyaga wĩ mũciari kana wĩ ndungata ya Ngai we wohokeirwo kigongona he ũndũ andũ mangĩũka mũno kĩone rĩu haha no nginya rĩu ũhũthĩre hinya ti kũmathaitha kana ti kũmarĩria na njĩra ya ũhoreru tarĩu aciari arĩa tunyitani na muthenya wa umuthi we muciari he handu hakinyaga na gikorwo ni mwana he kaundu angika muthenya wa umuthi wona mwana uyu titharu ni amenyerete kana kaundu gaka ni karatuika capacity ona wa mwariria ri he handu wamba kwariria mwana wona undu ucio ndaracenjia ugathi na mbere nginya hakinya handu gatuika no woya kiboko kana ugakinya handu ukamwikira limit ya maundu matiganite Mwathani Ngai twaheo goci no turona Eli no kwariria ariu aya ake ndakinyira handu akigia na kumekira mihaka kana
gukorwo ari very strict na wira wa Ngai. Mwathani Ngai twaheo goci. No ririkanire turaririe uhoro wa thauti iria tuiguaga ni tondu wa mbere Ngai niwe wetete Eli na ni kumucagura amucagurite ni tondu kwari na andu ingi muno ni athurite nyumba yao yari nyumba yothe njeri Ngai. Mwathani Ngai twaheo goci. No ni hoka ari wake ni tondu uyu ni mugambo wa keri turonire kuma haria thiini wa ibuku ria kiambiriria uria Adamu iria hindi ria etirwo ni Ngai kana hindi ria ombirwo ni Ngai ri Ngai ni amuheire mukana na akimura muti uria wi mugunda gatagati ri ndukanarie no ni tondu ni hacokire hagiuka mutumia nake akimwira aria muti uria akiaga gwathikira mugambo uria wa mbere agiathikira mugambo uyu wa keri ningi haha ni hoka mundu uyu gwitwo Eli ni Ngai wa mwaririe na akimunagera tungata uyu na ni areherwo ndemari ero ciana ciake maundu maria cireka no kwaria tu aria nao. Mwathani Ngai twaheo goci. Uguo reke itukageragia gukurana the voices na always mugambo wa mbere nigo mugambo uria mwagiriru. Reke iturani guthikagiriria mugambo wa mbere. Mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri mundu umwe angihia mundu uria ungiri muhari ucio wa 25 mundu umwe angihia mundu uria ungiri Ngai ni akamucirithia no riri mundu angihia Jehova ri no ungikimuthaithanirira. Mwathani Ngai twaheo goci. Mundu umwe angihia mundu uria ungiri Jehova niwe ukamucirithia no riria twahitiria Jehova ri no ngituthaithanirira. Mwathani Ngai twaheo goci. Gwenda mwirori wakwa wi hari uri tandika kiugo giki ati mundu mangihitiria mundu ucio ngiri Ngai niwe ukamucirithia no ithu hindi ria twahitiria Ngai ri no ngigituthaithanirira. Mwathani Ngai twaheo goci. Mandiko ma Ngai magathi na mbere makauga atiriri no riri ona gwatuika uguo matigana kuigua uge wa ithe wao ni Jehova ni aciriire kumoraga nake mwana ucio ti Samueli agikiririria gukura akiendeka ni Jehova ona andu. Mwathani Ngai twaheo goci. Ngiciria uhoro wa muhari uyu niho ni undu kurutaga na njira ndikiri muno tondu mahinda mangi ni tugeragwo tukirugamia ciigwatio mbere ya Ngai kana nitukoragwo tukiheana itumi citiganite ni tondu Samueli ni oka thiini wa nyumba ino ya Jehova na ni akora ari rungu rwa Eli na ni onaga ario a Eli maundu maria mothe mekaga no Samueli ni guthura athurire njira iria njagiriru. Mwathani Ngai twaheo goci. Reke tuikari oro hanini na ngicokereria ni tuguthi na mbere. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. No ni tondu ni uritha we Ngai mwene uhoti Theophilus TV, murata wa Ngai. Amen. Itacokereria tuma muhari ucio wa 23 wa 25 mundu umwe angihia mundu uria ungiri Ngai ni akamucirithia no riri mundu angikihia Jehova ri no ukamuthaithanirira no riri ona gwatuika uguo matigana kuigua uge wa ithe wao ni undu Jehova ni aciriire kumoraga nake mwana ucio ti Samueli agikiriria gukura akiendeka ni Jehova ona andu. Mwathani Ngai twaheo goci. Na
nigetha tuikirio haide tugithi hau break kana break yo twathi nini ri nigukoretwo ndakwira ati Samueli akuriire ari rungu rwa Eli na agikura akionaga ario a Eli maundu maria andu aya mekaga no Samueli nigutua atuite matua ma gutungatira Ngai na ma gukenia Ngai Mwathani Ngai tuheo goci limwe ni tuheanaga na gaitumi kana tukarugamia itumi ati nie nguhonoka uhonokio wa ng'ania kana nie ngutungata utungata wa ng'ania Mwathani Ngai tuheo goci rugama haku na matuko maya ni maria njiraga andu maya ni mahinda maria mundu abati gukorwo akirugama na maguru make tiga kurugama na murugamo wakwa tiga kurugama na murugamo wa bishop waku tiga kurugama na ma mundu cingi kana ma muciari waku kana ma mundu uri ungi wothe ni mahinda maku utue matua kana undu uria ureka ri ni urakenia Ngai tiga gwika undu nigetha ukenie andu tiga gwika undu nigetha ukenie rata kana tiga gwika undu nigetha ukonie group iria mukoragwo nayo no wiurie atiriri undu uria ndireka muthenya wa umuthi ri kana maundu maria njikaga ri ni makoragwo makigociria Ngai Mwathani Ngai tuheo goci Samuel nionaga andu aya magigeka mwaganu macio mothe meka mari thiini wa nyumba ya Ngai nowe ni guthura ndarorire maundu maria mekaga na ndekire maundu maria andu aya mekaga no ni tondu wawe muonoto wake kana undu uria we endaga ni gukura ari thiini wa Mwathani na gukura agikenagia Ngai Mwathani Ngai tuheo goci na nituguikuruka tugithiaga ni hena maundu mangi mana ngora tuko tukirora thiini ibuku ria First Samuel chapter 2 kuma muhari ucio wa 14 nitukurora tukoragwo na andu mithemba ina thiini wa nyumba ya Ngai na nituguthi na mbere na turore andu aya ni andu a muthemba uriku Mwathani Ngai tuheo goci tondu nituona handu haha nitwamba tuona hena mundu wa mbere twathoma uhoro wake twathoma uhoro wa Eli twacoka twathoma uhoro wa ariu a Eli na twacoka tuona twathoma uhoro wigie Samueli na nitwacoka tuona uhoro wa Hana Mwathani Ngai tuheo goci uguo twina andu ana aria me thiini wa kigongona giki kana twina andu ana aria turaheo uhoro wao muthenya wa muthenya Mwathani Ngai tuheo goci na nitukuruta uhoro wa andu acio othe na maundu maria mekire no Samueli ni guthura athurire kana we ni gwika ekire undu uria onaga kana undu uria we etikitie ni wakenagia Ngai wake Mwathani Ngai tuheo goci na nikio agikiriria kwendwo ni Ngai ona agikiriria kwendwo nginya ni andu Mwathani Ngai tuheo goci muthenya wa muthi ungiurio hihi we wendetwo ni Ngai na andu kana wendetwo no andu atheri hatari handu Ngai arokira kana wendetwo ni Ngai na ndwendetwo kaba wendwo ni Ngai utigane na andu kaba andu othe magutiganire kana makumene no ukora wina kiene mbere ya maitho ma Ngai Mwathani Ngai tuheo goci Mandiko ma Ngai magathi na mbere makauga atiriri muhari wa 27 na riri hagigithie mundu wa Ngai Heli akimwira atiri Jehova ekuga u atiriri githi ndieguriirie nyumba ya thoguo hindi iria mari ukombo-ini Misiri mucii kwa Firauni ningi ri githi ndiathurire thoguo ngimwamura mihiriga-ini yothe ya Isiraeli atuike muthinjiri Ngai wakwa nigetha ahaicage kigongona-ini giakwa acinire ububa ho na ehumbage efodi ari mbere yakwa ningi ri githi ndiaheire nyumba ya thoguo indo ciothe iria irutagwo ni ciana cia Isiraeli cia mahaki ma gucinwo na mwaki Mwathani Ngai tuheo goci ciana ici cia Eli ni makiririirie kana ni mathire na mbere gwika maundu maria monagwo me magigi mbere ya maitho-ini ma Ngai ni magire kwe kigongona kia Ngai gitio kiria gibati gukorwo gikiheo na hena muthenya ungi turathomire ndea muhea ngerekano uhoro wa mandiko mathini wa maundu ma matuko ma tene chapter 20 na nituronaga kigongona ni gikorwo na hinya wakio kigongona ni kihoraga aria mohetwo kigongona ni kiri thayo kigongona riria murira kukwibara ri ni muhonokaga Mwathani Ngai tuheo goci no andu aya ri ni manyita kigongona kia Ngai na mambiririe gwika maundu maria monago mari magigi mbere ya maitho-ini ma Ngai Mwathani Ngai tuheo goci o maria tureka muthenya wa umuthi ati ni ithu tuthia thiini wa nyumba ya Ngai o kiumia kana mahinda maria tuthia tugacamania no tukoragwo angitumite mawaganu-ini mangi matiganite Mwathani Ngai tuheo goci tukaga kuhe nyumba ya Ngai gitio kana tukaga kuona nyumba ya Ngai iri ya mwanya kana kumekua na njira ria yagirire Mwathani Ngai tuheo goci
na ciana ici cia Eli nĩ Ngai watumire ndũmĩrĩri nigetha itwarirwo Eli nigetha amũririkanie maũndũ marĩa mothe aneka marĩa ekire ithe wao na nigetha makinya ha matuo nyũmba ya ũthĩnjĩri Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ tondũ nyũmba ĩno yarĩ ya ũthĩnjĩri Ngai, no nĩ hoka Ngai nĩwe wetĩte kana nĩwe wacagũrĩte family ĩno kuma harĩa kĩambĩrĩria magoka marĩa nĩgetha tũkinye harĩa he rũciaro rũrũ rwa Eli. Mwathani Ngai tũheo goci. No nĩ makinya handũ Eli akĩaga gũkorwo agĩtake good measures igũrũ rĩgiĩ ciana ici ciake, magĩtuĩka agwĩka maũndũ matagĩrĩire mbere ya Ngai thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Mwĩroreri wakwa ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, rĩmwe nĩ njiguaga ndĩ sorry mũno tondũ mostly tarĩu ũhoro tũkĩrora arĩa mena ciana kana arĩa tũthiaga na ciana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ wanona mwana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai agĩka tũmaũndũ kana agĩthũkia kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Umenye kĩndũ kĩu mwana ũcio waku arathũkia kana kĩndũ kĩu ũrageria ũrarega gũkania mwana waku agĩka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na kĩndũ gĩkĩ gĩkorwo kĩamũrĩirwo Ngai, ũmenye nĩ kĩa Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo rekei twĩmenyagĩrĩre nyũmba ya Ngai tũbatiĩ kũingĩraga tũcemete, kana nyũmba ya Ngai nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmĩhe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire na tũrute ciana citũ gũikara na njĩra iria njega ona thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ tondũ mũndũ ũyũ gwĩtwo Eli nĩatũmĩrwo ndũmĩrĩri nĩ Ngai nĩ tondũ nĩaregire kũrora ciana ici ciake wega, nĩaregire kũmonaria njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nigetha makorwo matĩte Ngai, nigetha makorwo matĩte ona indo iria cirehagwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, no magĩtongorio nĩ roho wa mũkoroko kana magĩtongorio kana makĩmenyera ũrĩa tũkinyaga handũ nĩtwamenyerire Ngai, nĩtwamenyerire thakame ya Jesu Kristo, nĩtwamenyerire nginya maguta. Tuthia tuo next ya kũmenyera nginya maguta atĩ tukona yes mũthĩnjĩri Ngai nĩ igĩtwo harĩa nigetha gũtungatagĩra we rungu rwake, no tũkamenyera nginya maguta macio mena ndungata ya Ngai, tũgekaga o maũndũ marĩa ithuĩ tũrekenia namo, no tũkaga gwĩka maũndũ marĩa marakenia ithe witũ. Mwathani Ngai tũheo goci. Maandĩko ma Ngai nĩ matwĩra wega mũno atĩ nĩatũmĩirwo ndũmĩrĩri nĩ tondũ nyũmba ĩyo yarĩ njagũre. Mwathani Ngai tũheo goci. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ nĩkĩ gĩtũmĩte mũgũthe igongona rĩrĩa ndutagĩrwo na hati ona indo iria irutagwo cia magongona o acio ndathanire irutagĩrwo gĩikaro-inĩ gĩakwa, nao ariũ aku ũkĩmatĩa kũngĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩnoragia na indo iria njega mũno makĩria cia magongona mothe ma andũ a Isiraeli. Mwathani Ngai tũheo goci. Eli nĩtuona nĩaregire kuonia ciana ciake njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu haha nĩ hoka ciana ici ciake nĩcio cigũtũma hagĩe na ngwatina njatũkano gatagatĩ ka Eli na Ngai. Na mũthenya wa ira nĩtũrarora ũhoro wa mũnabii mũndũ ũyũ mũkũrũ na mũnabii mũndũ ũyũ mwĩthĩ. Mũnabii mũndũ ũyũ mwĩthĩ nĩ Ngai wamũtũmĩte nigetha agatware ndũmĩrĩri, na ndũmĩrĩri ĩrĩa hetwo atware ndũmĩrĩri nĩakinyirie, no nĩagararire watho wa gũtuĩka nĩerirwo ndakarĩe thĩinĩ wa itũra rĩa Betheli, na akĩrwo ndakanyue maĩ ma kũndũ kũu ona ndagacokere njĩra ĩrĩa erĩtwo agerete. Mwathani Ngai tũheo goci. Nake arĩ ũtungata ũyũ ehokeirwo nĩ Ngai kuma harĩa kĩambĩrĩria, no nĩoka ciana ici nĩcio cingĩkorwo cirĩ arithi, tondũ nĩtuonaga thĩinĩ wa maandĩko mũno nĩtuonaga kuma kĩambĩrĩria tũngiuga tũkĩtie ũguo rĩ nĩgũka ũndũ ũyũ wokaga ũtiganĩirwo. Okorwo rarĩ mũthamaki ũgatigĩra mwana waku ũthamaki, rĩu mũthĩnjĩri Ngai ũyũ gwĩtwo Eli ciana ciake nĩcio cingĩhokeirwo ũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ithe wao angĩakorirwo atarĩ ho. Mwathani Ngai tũheo goci. No rĩu nĩariganĩirwo kana nĩarigire gwathĩkĩra mũgambo ũrĩa wa mbere aiguire, mũgambo wa Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩwe wamwĩtire na akĩmwamũra ta mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Agĩũka akĩingĩria ariũ ake
na kimatio na gukira Ngai. Mwathani Ngai tuhe ugoci uria na ithu muthenya wa umuthi ni Ngai watwitire na agituhonokia agaturathima na biashara no ndi tugatia biashara citu muno tukariganirwo ni Ngai ucio watombire tukarathimwo na ciana no tukenda ciana makiria wendo uria turani naguo hari Ngai tugatiganiria tukambiriria gutugiria ciana citu. Mwathani Ngai tuhe ugoci na rimwe ndende ndiciragia horo wa gukorwo mundu akiambudu mandiko ma Ngai matwiraga ndukanaina nethondekera muhianano mwacihie wa kindu o giothe. Mwathani Ngai tuhe ugoci rimwe no uri ni mundu kana uri wahoya muhianano wikore ukiuga aca no muhianano ni twahoire kana ni tuhoete ni tondu ria wambararia biashara yaku gukira Ngai ucio ni muhianano wambiriria. Riria wambararia mwana waku gukira Ngai ucio ni muhianano wambararia. Mwathani Ngai tuhe ugoci riria wambararia undu wothe gukira Ngai ucio koragwo wi muhianano. Na ni tuona mundu uyu gwitwo Eli ni ambararia ciana ciake gukira Ngai uguo ni athondekera muhianano wa ciana ciake ariganwo ni Ngai wa mutino uria wa mumbire. Mwathani Ngai tuhe ugoci turaugire haha ni turicamanagia nigetha tumenye niki kiratuma roho wa Ngai acae kana niki gitumite ngwataniro itu na Ngai ikorwo igithi na mbere na kwa mukuru gatagati gaitu na Ngai guthi no mbere o muthenya no kurika urathi na mbere na kurika. Na ndirakora ino ni mihianano imwe kana ni maundu mamwe mara matumite ngwataniro itu na Ngai ikorwo tari nginyaniru. Ni tũmbararĩtie maundu mangi thengia we. Eli ni gutia ateithire ciana ciake akiriganirwo ni Ngai. Na hindi ciothe wambararia mandiko ni ndagũria muthenya wa ira ndirakura mandiko ma Ngai matwiraga ati Ngai witu ni Ngai wĩgũiru. Mwathani Ngai tuhe ugoci na ndangĩtĩkĩra kindu giothe kiambarare kumukira no nginya hakorwo no nginya kirituika gia kuhera. Mwathani Ngai tuhe ugoci uguo niki kiu wambararĩtie muthenya wa umuthi niki kiu Ngai aracutheria ri matu-ini akona ati giki niki urugamitie ithenya riakwa. Mwathani Ngai tuhe ugoci hari undu mwangenia undu horo wigie Hana niarire kirikaniro na Ngai na kimwira angikamurathima na mwana wa kahina kamutathini wa nyumba yake turia mutungatagira na ndariganirwo ni mwihitwa ucio arire na ithu ni twarire mwihitwa na Ngai mahinda maria twahonokaga no ni twariganirwo ni mwihitwa uria twehitire tugituika andu a gucoka na thutha kana tukiriganwo ni Ngai ucio watwitire Ngai ucio warutire mwana wa mutharabai agikui mutharabai-ini ni undu wa mehia makwa nawe muroreri wakwa. Mwathani Ngai tuhe ugoci ngwataniro itu na Ngai igituika ya guthira. Mandiko ma Ngai reke tugatiriri ati Ngai ni Ngai wĩgũiru na riria wambararia kindu gukira Ngai ri niki githia na mbere. Mandiko ma Ngai magathi na mbere makauga atiriri Kathamba tucokera muhari ucio wa 29 riu ri niki gitumite muguthe igongona riria ndutagirwo na hati ona indo iria irutagwo cia magongona o icio ndathanire irutagirwo giikaro-ini giakwa nao ariũ aku ukamatia kungira ni undu wa uria mwinoragia na indo iria njega muno makiria cia magongona mothe ma andu akwa Israeli. Tondu ucio Jehova Ngai wa Israeli ekuga atiri ti-itherũ ni ndoigire o kuga na ma ati andu a nyumba yaku ona nyumba ya thoguo megutura mathiaga mbere yakwa tene na tene. Mwathani Ngai tuhe ugoci uguo Ngai ni amurite Eli na akamura njiarwa cia Eli ati nio magutura mathiite mbere ya Ngai makimurutira magongona kana mari athĩnjĩri Ngai. Mwathani Ngai tuhe ugoci ni maundu maigana Ngai akwihokeire kana ni maundu maigana wanehokerwo ni hokeire Eli uthĩnjĩri Ngai na akehokera ona njiarwa ciake
no mandiko ma Ngai magathi na mbere makauga atiriri no ucio niguo wari mubango wa Ngai kana niguo wari wendi wa Ngai ati nyumba ino ya Eli matũre mari athĩnjĩri Ngai no ariũ ake ni moka na ni mehia mbere ya Ngai na ni meka maũndũ memagie thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mandiko ma Ngai magathi na mbere makauga atiriri no rĩrĩ rĩu Jehova ekuga atiriri ũndũ ũcio ũrondaihĩrĩria Mwathani Ngai twaheo goci onehokeire Eli ũthĩnjĩri Ngai na nĩ ugĩte nĩ gakinyĩria ciana njiarwa na njiarwa cia Eli ũthĩnjĩri Ngai ũcio no nĩ tondũ nĩ hoka nĩ haingĩra mehia moka matuĩka Ngai akauga marondaihĩrĩria ũguo nĩ eheria kana ũthĩnjĩri Ngai ũcio wa thĩinĩ wa nyũmba ya Eli rĩ nĩ wehererio njiarwa ciake Mwathani Ngai twaheo goci nĩ maũndũ maigana ciana ciaku itagakinyĩrĩrwo nĩmo nĩ ũndũ wa mehia maku kana nĩ ũndũ wa mawaganu maku marĩa ũreka mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani Ngai twaheo goci rekei tũmenyerere kana tũthaithe Ngai mũno nĩgetha ngwatanĩro itũ na Ngai kũrĩa yarĩ nũmu tũtigiciarwo na njiarwa citũ citikanarĩ kana cikagerera maruo nĩ tondũ twaregire gũikara njĩra-inĩ cia Ngai kana nĩ twaregire gwĩka ũrĩa Ngai endete Mwathani Ngai twaheo goci nĩ tondũ mehia maya ma ariũ a Eli nĩ moka nĩ matigithania nyũmba ĩno kana nĩ hagĩa na njatũkano gatagatĩ ka nyũmba ya Eli na Ngai rĩu ehokere andũ angĩ ũthĩnjĩri Ngai ũcio wona twaga gũkinyĩra nginyo-inĩ cia Ngai kana twaga gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩrĩgocithagia Ngai rĩ maũndũ marĩa Ngai atwĩhokeire kana muoroto ũrĩa Ngai enaguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ndũgakinyĩrĩra njiarwa citũ Mwathani Ngai twaheo goci na ndĩrakũria ũndũ ũmwe wa irathimo cia Ngai nĩ cingenagia mũno nĩ tondũ irathimo cia Ngai citirĩ kĩhana cirĩ maithori na cikinyagĩria njiarwa na njiarwa na njiarwa cikorwo ci cia tene na tene kana nĩ cia mĩndĩ na mĩndĩ Mwathani Ngai twaheo goci nĩ maũndũ maigana wĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ no matigakinyĩra njiarwa na njiarwa na njiarwa ciaku nĩ tondũ wa waganu waku rekei twĩmenyerere tũtigakorwo nĩma no twĩgũkorwo twĩna indo nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ no kĩrĩa twĩnakĩo rĩ ndikuona njĩra tũngĩgera cikaga gũkinyĩra njiarwa na njiarwa na njiarwa citũ cigatũra na maithori kana cigatũra na maruo cigatũra cikũraumaga ciuga tiga nĩ cũcũ kana tiga nĩ guka kana tiga nĩ mami wekire ũndũ mũna tũngĩrĩhana kana nĩ tũngĩakinyire hana magatũra mũtũrĩre wa kũregret kana magatũra mũtũrĩre ona wa gũkũrima we mwene Mwathani Ngai twaheo goci ũguo maũndũ marĩa mothe tũreka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kana maũndũ marĩa tũreka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ rekei twĩmenyerere mũno matikana gĩa gũkinyĩra njiarwa citũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru kana ũndũ wĩ thoni ta ngorwo na indo mũthenya wa ũmũthĩ no mũthenya wa rũciũ mwana wakwa agakorwo nĩwe mũgiĩki andũ arĩa mararuta wĩra gwakwa mũthenya wa ũmũthĩ ũgakora na he hĩndĩ ĩmwe ndekire scenario ĩmwe na twaragia na mũndũ ũmwe ngĩmwĩra atĩrĩrĩ no ndambire kuoya scenario kana ngĩa mbica ya itũra ngĩona mahinda marĩa a baba mareragwo rĩ oni marerio magĩthi mabuti kwa andũ fulani no nao nĩ merutanĩirie mũno magĩthoma na kĩo nĩgetha ciana ciao citikanathi mabuti kũmathiaga no ũgakora kũrĩa mathiaga mabuti ciana iria ciokire cia kũu nĩcio ciroka mabuti kwao Mwathani Ngai twaheo goci kĩndũ kĩrĩa wĩra ũrĩa warutire na kĩo kana kĩo kĩrĩa wekĩrĩire ũgĩka ũndũ fulani rĩ ũgakorwo kĩo kĩu na mwana waku ndagakĩrĩra ona mwana wa mwana ũcio ndagakĩrĩra no nĩ mathĩna magakorwo mabuatanĩte rekei twĩrirĩrie irathimo cia Ngai cia mĩndĩ na mĩndĩ na cigũtuĩka cia mĩndĩ na mĩndĩ nĩ ũndũ kĩ wona twetĩkĩra gũkinyĩra nginyo-inĩ cia Ngai na wona twamatha ngwatanĩro ya kĩambĩrĩria kana twenda gũikara ta ũrĩa Ngai witũ endete mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani Ngai twaheo goci nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa Ngai nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtũgia thĩinĩ wa meciria maitũ kana ũndũ ona ũmwe twĩciũrĩrie tuothe twĩyũragia no cirĩ thĩinĩ wa maandĩko maya atĩ ingĩenda wĩra ũrĩa ndĩraruta mũthenya wa ũmũthĩ njiarwa ciakwa ikarĩra mũthenya wa rũciũ rĩ ona gũtirĩ ũndũ mũnene ndĩrabatara gwĩka ona tiguo ngĩrakĩo ũrĩa atĩ ũrĩa ndutaga wĩra no rĩrĩ kĩrĩa ndĩrabatarania no gũkorwo tumiranĩtie ngoro na Ngai kana ngwatanĩro yakwa na Ngai ĩkorwo ĩ njagĩrĩru Mwathani Ngai twaheo goci
na rikorwo mĩaraho mĩega twerirĩria kũgĩa na ngwatanĩro njega na Ngai na gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩrĩkenagia Ngai. Nĩ tondũ kwaga gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩkenagia Ngai, ariũ aya a Eli njiarwa na njiarwa ciao nĩ ciatuĩkire cia kũninwo. Mwathani Ngai twaheo ũgooci. Gũkĩaga rũciaro rumire thĩinĩ wa nyũmba ĩno, gũkĩaga kĩndũ kĩngĩatigirwo gĩa gũkora gĩa gũkagwanagwo atĩ kana gĩa gũkeragwo atĩ gĩkĩ kĩarĩ kĩa nyũmba ya mũndũ fulani. Mwathani Ngai twaheo ũgooci. Katwĩkĩrie hanini na tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira, tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, kĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukua mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Tathonia kuna arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Tathonia kuna arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa.
umai mwithare. Umai mwithare, mutioke twithare, thina niroka kono. Umai mwithare, umai mwithare. Philas TV baba wale hede wa tune on thini wa TV yaku kana hede wa bana yana ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova ĩrĩa ĩgũkinyagira kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Jumaa kwambĩrĩria thaa 8 o nginyagia rĩrĩa cirĩ handa thaa 10. Mwathani Ngai twaheo goci. Na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel chapter 2 twambĩrĩria mũhari wa 18 na tũgĩthiĩ break twakwa twathoma mũhari ũcio wa 30. Na nĩguo ndakwenda kwĩra atĩ irathimo cia Ngai cikinyagira njiarwa na njiarwa nĩ tondũ nĩ cia tene na tene. Ngai ndakorathimaga na kĩndũ mũthĩ rũciũ agagũcokera. Aca ndahana ta mũndũ wa mũhuro wa riũa. Ngai angĩkũrathima na kĩndũ nĩ akũrathimaga nakĩo. Ta rĩu nĩ ngwĩciragia ũhoro wa rĩmwe about the gift. Na harĩ mbica kuonaga ta rĩu kĩndũ nĩgetha ũgĩtue kĩheo rĩ kana nĩgetha gĩtuĩke nĩ gĩakinyanĩra handũ nĩ kĩheo rĩ gĩbatiĩ gũkorwo kĩhana atĩa. Nĩ kwĩna mũndũ ũngĩũka anjĩre atĩrĩrĩ Grace nĩ ndakũhe karamu gaka kana karamu gaka ndakũrehere as a gift no nĩ ndĩrenda in return ũhe ciringi 50. Kĩndũ kĩu no tũgĩte kĩheo kana tũngĩgĩta atĩa. Mwathani Ngai twaheo goci. Nĩ ndĩrenda mwĩroreri wakwa ũnjokerie kĩũria kĩu atĩ nĩ ndoka na nĩ ndakũhe kĩheo wĩ mwĩroreri wakwa wĩ harĩa ũrĩ kĩa karamu gaka no ndacoka ndakũra on top of it rĩ ũhe kana I'm expecting something in return. Kĩndũ kĩu no tũgĩte kĩheo but our God ndaespectaga kĩndũ kuma kũrĩ ithuĩ no kũmũtĩĩa na gũikara no thigu no theru na gũikara njĩra-inĩ ciake. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ abataraga. Na thĩinĩ wa mũhari ũcio wa 30 rĩ nĩguo twathoma tũuga atĩrĩrĩ tondũ ũcio Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga atĩrĩ ti-itherũ nĩ ndoigire o kuga nama atĩ andũ a nyũmba yaku ona nyũmba ya thoguo megũtũũra mathiaga mbere yakwa tene na tene. Ũguo mwĩhoko wa Ngai kana muoroto wa Ngai warĩ nyũmba ĩno ya Eli itũre ĩrĩ athĩnjĩri Ngai kana matũre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mamũtungatagĩra na mamũrutagĩra magongona kana amehokeire ũhoro ũcio wa ũthĩnjĩri Ngai kana amehokeire ũhoro ũcio wa kũruta magongona. Mwathani Ngai tũheo goci. No rĩrĩ maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ rĩu Jehova ekuga ũũ atĩrĩ ũndũ ũcio ũrondaihĩrĩria atĩ ũndũ ũcio ehokeire nyũmba ya Eli kana ehokeire Eli atĩ nyũmba yake ĩgũtũra ĩrĩ nyũmba ya ũthĩnjĩri kana ya kũmũtungatagĩra rĩ ũndũ ũcio akiuga narĩ korwo no mũraihĩrĩrie nĩkĩ nĩ tondũ nĩ hokire hakĩingĩra mehia kana nĩ tondũ Eli nĩaregire kũrera ciana ciake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana kũmonia ũhoro wa kũhe nyũmba ya Ngai gĩtĩo kwaga kũmenyera maguta kana kwaga kũmenyera nyũmba ya Ngai kana ona kwaga kũmenyera Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Magĩtuĩka akũraihanĩrĩria na Ngai kana inheritance ĩyo kana ũndũ ũcio Ngai reke ndĩmĩte inheritance kana ũgai ũcio Ngai amegaĩire ũkĩraihanĩrĩria hamwe nake. Mwathani Ngai tũheo goci. Na ndakũria atĩrĩrĩ nĩ maũndũ maigana wĩhokeirwo mũthenya wa ũmũthĩ no matigakinyĩrĩra njiaro na njiaro ciaku kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Ngai endete kana endaga ũgakinya kana njiaro ciaku igatũra ikenagĩra nĩguo no citigatũra cikenagĩra nĩguo ciũkenagĩrĩra nĩ tondũ wa mehia maku mwene nĩ tondũ wa mehia mao kana nĩ tondũ wa kũmatua mũhianano mbere ya Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Rekei maũndũ marĩa tũreka mũthenya wa ũmũthĩ kana tũratungatĩra Ngai naguo gũtikagĩe kĩndũ kĩngĩũka gatagatĩ-inĩ gaitũ na Ngai.
nĩ tondũ maũndũ marĩa atihokeire mũthenya wa ũmũthĩ maya gũkorwo matigakorwo kuo mũthenya wa rũciũ, kana maya gũkorwo matikaririkanĩka nĩ ũndũ wa kwaga gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire mbere ya Ngai, kana nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka maũndũ marĩa maragocithia ithe witũ. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ tondũ nyũmba ĩno nĩ yatunywo ũthĩnjĩri Ngai ũcio, kana igai rĩrĩa Ngai aramagaire rĩa gũkorwo marĩ athĩnjĩri nĩ weherio. Kwaga gũkorwo nyũmba yaku ihokeirwo utonga munene muno, no ukaga gukinyanira nĩ ũndũ wa mĩthiĩre ĩrĩa ũrathiĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ, kana ikaga gukinyanira nĩ ũndũ nĩ wambararirie biacara yaku muno, kana nĩ wonire indo icio Ngai akũrathimĩte nacio muno ũkĩaga kũmuona. Nĩ andũ aigana magĩte na ngwatanĩro na Ngai agĩte gũkorwo gĩkinyanĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai amarathimĩte namo, magacoka makoya maũndũ macio makamatua Ngai ciao. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia tigũikara ta kwenda gwake na gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩrĩmũkenagia mahinda marĩ mothe. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, tũrĩ hau mũhari ũcio wa 30 part B, nĩ ũndũ rĩ arĩa mandĩaga nĩo niĩ ndĩrĩtĩaga, na arĩa mamenete nĩ marĩonagwo ta matarĩ bata. Mwathani Ngai tũheo goci. Atĩ Ngai nĩ arĩteithagia arĩa mamũtĩĩte. That is point number 1. Atĩ hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa watĩĩa Ngai nake nĩ arĩgũteithagia. Wehokera Ngai mũtũrĩre waku nake akĩhokeka kũrĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. Wehokera Ngai biacara ĩyo yaku, we mwĩhokera ciana icio ciaku, we nĩwe ũrĩtĩkaga the full control over them. Na nĩ mũrikĩ ũkoraga tũkĩgia na maũndũ maingĩ, ciana mara nĩ ciremire, na maita maingĩ nĩ njĩra mũndũ ũngĩkona mwana ũrĩa thĩ mahinda marĩ aremete mũno rĩ, tamba ũtuĩrie ngwatanĩro yaku na Ngai. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩrĩa ũgethaga. We no waga gwathĩkĩra Ngai, on the other hand ihũragwo ihũra rĩa ciana ciaku kwaga gwathĩkĩra. We no waga gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa Ngai arenda, nawe maũndũ maku matigũthiĩ ũrĩa we ũrenda. Mwathani Ngai tũheo goci. Rĩu maandĩko nĩ matwĩra wega mũno atĩ arĩa marĩmũtĩaga nake nĩ arĩmateithagia, nao arĩa mamũmenete marĩonagwo ta matarĩ bata. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wathura maũndũ ma waganu, kana hĩndĩ ĩrĩa wathura mehia, we ndũrĩ kĩndũ kĩrĩ bata. Hena mũthenya twathomire thĩinĩ wa maandĩko marĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah, na tũkĩona atĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩka maũndũ mataringaine na Ngai, kana hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ na mĩthiĩre ĩtagĩrĩire, tũgathura maũndũ marĩa matarĩ kĩguni, ona ithuĩ tũkoragwo twĩ kĩndũ hatarĩ kana tũtarĩ kĩguni, tũgakorwo tũrĩ kĩndũ oro ũguo. Mwathani Ngai tũheo goci. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makauga atĩrĩ mũhari ũcio wa 31, atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngakũnina hinya, ona nine hinya wa andũ a nyũmba ya thoguo, o nginya hakaga mũndũ ona ũmwe mũkũrũ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mwathani Ngai tũheo goci. This is like a curse yarekereirio, kana ta kĩrumi kĩarekereirio thĩinĩ wa nyũmba ya Eli. Atĩ mahinda nĩ magoka, hinya ũrĩa hete Eli amũtunye, mahinda nĩ magoka rĩrĩa maitho macio make matagakorwo makĩona, mahinda nĩ magoka rĩrĩa gũtakagĩa na mũndũ mũkũrũ thĩinĩ wa nyũmba ya Eli. Atĩ generation ĩyo gũtirĩ mũndũ ũgakinyia mĩaka fulani, no marĩkuaga marĩ andũ ethĩ. Ũguo gũtirĩ na maciaro kana gũtirĩ na ũthii wa na mbere. Ũguo mahinda marĩa twaga gwathĩkĩra Ngai, kana twaga gũthiĩ na mĩthiĩre yagĩrĩire, gũtikoragwo na umithio, gũtirĩ na ũthii wa na mbere, kana ona gũtirĩ ona maciaro, gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngĩoneka kũrĩ ithuĩ, kana gũtirĩ ũndũ tũngĩka ũtuĩke wa kũgacĩra, na nĩ ũndũ ũtangĩthiĩ kana ũthiĩ na mbere. Mwathani Ngai tũheo goci. Na nĩkĩo aririe igũrũ rĩa nyũmba ĩno ya Eli, atĩ gũtigakorwo na ũhoro ũcio wa gũthiĩ na mbere, na marĩkuaga marĩ andũ anini. You can imagine andũ magĩkua at a very young age. Mũndũ ũcio ndakenereire mũtũrĩre, ndainifestĩte ona kĩ, ndarĩ na family, tondũ andũ aingĩ anini rĩ, mũndũ akua ndarĩ family, gũtirĩ kĩndũ arakoretwo acarĩtie, gũtirĩ kĩndũ enakĩo. Ũguo nĩ ũgakua na ũgatuĩka wa kũriganĩra. Tondũ ta rĩu ũngĩkua mũthenya wa ũmũthĩ, mamu wanyu nĩ akua, baba wanyu nĩ akua, we no ũratigarĩte na ũrĩ mũndũ mũnini,
nĩ wakua ndũrarĩ na mũtumia na ndũrarĩ na ciana nyũmba ĩyo nĩ yathira na ĩgatuĩka ya kũriganĩra tondũ gũtirĩ na ũhoro wa generation ũhoro wa gũthiĩ na mbere ũhoro wa ũthii na mbere atĩ nĩgetha rĩtwa rĩu rĩkaririkanĩko especially ta rĩu ta Gĩkũyũ tũrĩremaga ciana citũ kana we are being named after arĩa marĩ na hau kabere atĩ niĩ ndetĩtwo cũcũ witũ nake cũcũ witũ he ũrĩa etĩtwo tũgathiĩ wona nĩ ngatua mwana wakwa ũguo tũgathiĩ ũguo ũkona atĩ kwĩna ũthii wa na mbere mũcicio ndũnakinya mũico kana ndũnatuĩka wa gũthira no hĩndĩ tũga gwathĩkĩra Ngai kana hĩndĩ ĩrĩa Eli magararire watho wa Ngai rĩ Ngai akĩrakara agĩitĩrĩria kasi thĩinĩ wa nyũmba ya Eli Mwathani Ngai twaheo ũgooci Ngai arotũteithia na atũiguĩre tha nĩgetha nyũmba citũ citikanathire kana nĩgetha gũtikanagĩa generation cia gũtwarithia marĩtwa na mbere Mwathani Ngai twaheo ũgooci Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ onake mũndũ waku ũrĩa itakeheria biũ kĩgongona-inĩ gĩakwa rĩ agatuĩka o wa gũtũma maitho maku maficĩrĩre more na wa kũiguithagia ngoro yaku ũũru Mwathani Ngai twaheo ũgooci atĩ nake ũrĩa ũgakorwo atigarĩte thĩinĩ wa nyũmba yake no maruo akamũrehere gũtirĩ gĩkeno akamũrehere no nĩ maruo agakorwo akĩrehe na tũtanarĩkie nĩ ngwendaga tũrore ũhoro wa andũ mĩthemba ĩna ĩrĩa tũkoragwo nao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha we mwene wĩrore harĩa ũrĩ ũkoragwo wĩ mũthemba ũrĩkũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kana thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa wetĩirwo rĩ ũkoragwo wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ na mũndũ mũthemba wa mbere ũrĩa tũkuona thĩinĩ wa maandĩko ma ibuku rĩa the First Samuel chapter 2 kuma mũhari ũcio wa 18 rĩ mũndũ wa mbere tũkwamba kuona nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eli Mwathani Ngai twaheo ũgooci mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Eli nĩ gwĩtwo etĩtwo nĩ Ngai kana nĩ gũcagũrwo acagũrĩtwo nĩ Ngai nĩgetha akorwo arĩ ũmwe wa kũmũrutagĩra magongona akorwo arĩ ũmwe warĩa reke ngaria ũrĩa ngũmĩphrase nĩ tondũ mũndũ ũyũ gwĩtwo Eli rĩ nĩehokeirwo kana nĩehokeirwo ũtungata wa Ngai kana nĩahetwo taitũ Mwathani Ngai twaheo ũgooci rĩu tũkĩrora andũ aya mũhano ũyũ wa Eli rĩ nĩ andũ arĩa makoragwo na taitũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ andũ arĩa makoragwo na tũturwa thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ andũ arĩa makoragwo magĩtongoria department citiganĩte Mwathani Ngai twaheo ũgooci no andũ aya na magĩtongoria department iria citiganĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kana magĩtongoria ũtongoria maratongoria naguo rĩ nĩ makinyaga handũ makaga gũkorwo makĩrora ng'ondu cia Jehova kana magakorwo matakinyanĩire ũhoro wa kwĩhoka kũrora ũndũ ũrĩa mehokeirwo kahinda rĩu Mwathani Ngai twaheo ũgooci ũcio nĩ mũthemba ũmwe wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Eli hena mũthemba wa mũndũ ũngĩkorwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wa ariũ aya a Eli Mwathani Ngai twaheo ũgooci ariũ aya a Eli kĩrĩa gĩatũmire Ngai arakare nĩ tondũ nĩ marutaga kana nĩ mekaga maũndũ ma waganu mbere ya Ngai kana nĩ mekagĩra maũndũ ma waganu thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai matagũconoka ona matakuona gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩgĩthahia kana tũgĩkĩhaka gĩko na njĩra o yothe Mwathani Ngai twaheo ũgooci matiĩtigagĩra nĩ andũ igana mũthenya wa ũmũthĩ matũraga na gũkũ nja magĩka mehia no mũthenya wa kiumia magakorwo me thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai metĩte nĩ wathigu kana nĩ watheru mũno makĩria Mwathani Ngai twaheo ũgooci na andũ aya makoragwo marĩ oru mũno rĩrĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai because they pretend to be holier than thou na nĩo makondemaga andũ arĩa angĩ nĩo discourageaga andũ arĩa angĩ gũtirĩ hĩndĩ maheaga andũ encouragement but they are the discouragers matũmaga andũ makue ngoro kana maigue gũcoka na thutha aya nĩ andũ amwe mangĩtũma ume thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kana uge ndũkaingĩra thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai Mwathani Ngai twaheo ũgooci nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai muoroto waku gũthiĩte worotete kana we ũgũthiĩte kũmathia Ngai no ũrĩa wakora kana maũndũ marĩa wakora agagĩka kana mĩario ĩrĩa akwarĩria agakũ discourage ũkaga gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kana ũkaigua
unandukenda handu kaigwo gitani na thini wa nyumba ya Ngai Mwathani Ngai tuheo goci ucio ni mundu wa keri nake mundu wa gatatu ri hena mundu uyu ogwitwo Hana na mario kuthina thini wa nyumba ya Ngai ona muthenya wa umuthi na taipino ya ndoya alio nio Hana ri kindu kia mbere ngomba kuna uhoro wa igwegi Hana ri Hana ari mukiririria ni tondu ni aturite anyururitio ni muiriwe Penina ni aturite aiguithitio ngoro ni muiriwe Penina no ndakinyire handu akimucokeria kana akiambiriria kunegena Mwathani Ngai tuheo goci no athiaga mbere ya Ngai guthaitha Ngai nigetha Ngai aigwe ihoya riake na gutire handu twaiguire thini wa maandiko kana twiritwo ati Hana ni akinyire handu agithi kwa mundu mugo kana agithi gucaria kirira kwa nabii kana agithi kule kungiathire no athire thini wa nyumba ya Ngai ni tondu ni amenyaga ibataro riake aritwara thini wa nyumba ya Ngai Ngai ni aririigwe na ni tondu no hingagia na ni wocokagia mahoya ni aritwika wa gucokia ihoya yake Mwathani Ngai tuheo goci na Hana ni oete the responsibility kana undu cio wa gukorwo ni uraruta wira waku uria ubatie gukorwo kiruta kuri ndu mako thini wa nyumba ya Ngai ati to ndurabatara gutinda ukira mundu cio uria abatie gwika no ni tondu ni thini wa nyumba ya Ngai ni gwikagwo undu muna kana ni batie gwika undu muna Hana ni ekaga ni tondu tungithoma thini wa ibuku ria 1 Samuel chapter 2 muhari wa 19 maandiko marauga atiriri ona ninge nyina ni amutumagira gakanjo akamutwaragira mwaka o mwaka hindi ria mambatania na muthuriwe makarute igongona riria riarutagwo mwaka o mwaka uguo ni yukitie undu uyu ekaga ni tondu ni amurire ni ambia kia Samueli akimwomurira Ngai na akimutwara thini wa nyumba ya Ngai no ndatiganeirie Samueli o mwaka ndaugire atiriri ati ni ndamuheanire kwi Ngai ni agucamania na mabataro make kana Ngai ni ariukaga nigetha agatuika wa kumuteithia no ni oire that responsibility ya kumutwaragira nguo o mwaka Mwathani Ngai tuheo goci oguo taipu ino ya andu ni andu makoragwo magiteithiriria muno thini wa nyumba ya Ngai ni merutagira na indo ciao ni merutagira mahinda mao na matiroraga andu ari angi na matiendaga kumenya kana mundu fulani ni agwika kana ndagwika ni andu makoragwo mehokekete thini wa wira wa Ngai Mwathani Ngai tuheo goci oguo murori wakwa muthenya wa umuthi toba twarora uhoro wa Eli alio na tucoka twarora uhoro wa andu turaria uhoro wa andu mako thini wa nyumba ya Ngai na tuga twina type ya andu na mako thini wa nyumba ya Ngai according to maandiko maya mari thini wa ibuku ria Samueli wa mbere 2 kwambiria muhari ucio wa 18 na tuga utwari uhoro wa Eli twari uhoro wa ariu ake na twaria uhoro wa Hana Mwathani Ngai tuheo goci riu ndirenda wi haria hothe uri we withukie ukoragwo wi Eli thini wa nyumba ya Ngai kana thini wa tungata uria witiirwo kana ukoragwo wi ariu a Eli kana ukoragwo wi Hana Mwathani Ngai tuheo goci nake mundu ucio ungi wa kana ngona turore ni mundu ugwitwo Samueli na riria ndiraciragia uhoro wa Samueli ni ndironaga Samueli ni ari mundu wari wa mwanya muno maita maingi mwana angikurira handu adaptaga maundu maria mari thini wa environment iria akurira but hari Samueli it was the vice versa Mwathani Ngai tuheo goci ni tondu ariu aya a Eli Samueli ni akura thini wa nyumba ya Ngai na akura akiendagwo ni Ngai na akiendagwo ni andu na niona maundu maria ariu aya a Eli mekaga thini wa kigongona kia Ngai ni tondu yakoragwo thini wa kigongona uguo na mahinda maria maganaga ona magikoma na atumia acio a ndigwa ri Samueli no onaga ona makiria nyama iria ciakoragwo cienoru kana iria njega ciamuriirwo Ngai ri Samueli no onaga Mwathani Ngai tuheo goci no Samueli ndathurire kana ndatuire matio ma gwika uria ariu aya a Eli mekaga no akurire agikuhanagiriria na Ngai o muthenya Mwathani Ngai tuheo goci oguo muoroto wake ndari thini wa kigongona kia Ngai ni tondu nyina ni amuhothete kana ni tondu Ngai
nyina nĩ marĩ na covenant na Ngai atĩ akamũtwara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai atũrĩa tũratungatagĩra Ngai atĩ eheane gĩtũmi atĩ niĩ ndungataga nĩ tondũ nĩ tuna andũ mũthenya wa ũmũthĩ mathiaga kanitha-inĩ nĩ tondũ aciari ao nĩ maramera mathiĩ kana mathiaga kanitha-inĩ nĩ tondũ nĩ matwarirwo kanitha-inĩ no matiũĩ kĩrĩa magĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. No ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa Samueli nĩ tondũ Samueli arĩ harĩa nĩgetha atũmĩkĩre Ngai eke ũrĩa Ngai arenda na agocithagie Ngai na akenagie Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. No ndathurire gwĩka maũndũ maya ma waganu. Nĩ maita maigana mwĩroreri witũ kana nĩ maita maigana niĩ ndĩ Grace ndanona ũndũ ũgĩkĩka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na nĩ tondũ nĩguo ndakorwo gĩkwo ligandre cia kana ndĩragocithia Ngai kana ndĩragocithia Ngai ngathura kũwĩka. Nĩ maita maigana ndanatua matua atĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ndirĩthiaga kũrora andũ ũrĩa mekĩrĩte, ndirĩthiaga kũrora nĩa marehire mũhothi, ndirĩthiaga kũrora nĩa mokire na icunjĩ cia 10 kana nĩkĩ gĩgĩrahirwo thĩinĩ wa ciondo cia mũhothi, no rĩrĩ ndĩ harĩa kũmathia Ngai na kũmenyana na Ngai makĩria. Samueli arĩ harĩa nĩgetha amathie Ngai na amenyane na Ngai makĩria. We harĩa hothe wĩhokeirwo nĩ Ngai rĩ ũthiaga nĩ tondũ nĩ wĩhokeirwo wĩkaga maũndũ marĩa wĩkaga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũrenda kana nĩ tondũ nĩ ũraringĩrĩrio. It's upon you. Wĩyũrie kĩũria gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kana na harĩa wĩhokeirwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kana ũthiaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha wonekane. Rĩmwe nĩ makaga mũno kũrĩ andũ mathiaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa magakua mathikwo wega. Kwĩ andũ mathiaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha hĩndĩ ya rũracio rwake agakorwo na andũ aingĩ tondũ nĩ agakorwo atwarĩtwo nĩ andũ a kanitha. Kũrĩ andũ mathiaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha magĩe na andũ a gwĩtanio nao. No nĩ kũrĩ oho mathiaga mena muoroto wa kwenda kũmenya Ngai na kwenda kũmenyana nao nake makĩria. We hĩndĩ ciothe hĩndĩ ũrathiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ ũthiaga wĩ kategori-inĩ ĩrĩkũ? Nĩ ũthiaga nĩgetha ũmenyane na Ngai? Nĩ ũthiaga nĩgetha wenjere makĩria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai? Kana nĩ ũthiaga nĩgetha atĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai atĩ ihoya rĩaku no rĩmwe tu atĩ ndĩrenda kũiganwo nĩ wega wa Ngai? Ndikwenda kũiganwo nĩ maũndũ ma mũhuro wa riũa no ndĩrenda kũiganwo tu nĩ ũndũ ũcio ũmwe, kũiganwo nĩ wega wa Ngai. Muoroto waku ũkoragwo wĩkĩ? Na nĩkĩo wanaona andũ magĩtuĩka very much discouraged nĩ tondũ arathiĩte na muoroto nĩgetha endwo nĩ pastor wake kana arathiĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha agĩe na gaturwa no kwaga ũguo mũndũ ũcio agathiĩ agĩthiaga agĩthongaga kabisa ona makaga kũiguĩkaga. Ũkoragwo hau nĩ ũndũ wa kĩmwĩroreri wakwa kana niĩ ndĩ Grace ngoragwo hau nĩ ũndũ wa kĩ? Ndĩ hau nĩgetha ngocirie mũnyũmbi? Ndĩ hau nĩgetha njĩke ũndũ ũrĩa Ngai ũkenagia Ngai kana ũrĩa Ngai arenda ngorwo ngĩka? Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Ngai arotũteithia na tũgĩe na roho wa gũkũranaga na wa kũmenya na tũmenyage na ithuĩ enyewe nĩkĩ tũrenda. Okorwo nĩ gũtungatĩra Ngai tondũ kwĩna mũndũ ũtuĩte matua ma gũtungatĩra Ngai atĩ ona ũngĩthiĩ harĩa ũrumwo nĩ mũndũ ũtuĩke wa gũtuĩka discouraged kana wage gũthiĩ na mbere tondũ nĩ warumwo. Ũngĩkorwo ũtuĩte matua ma gũtungatĩra Ngai kana makwenda kũmenyana na Ngai makĩria gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkorwo tuĩke nĩ gũkwamũrania na Ngai kana gũtuĩka wa gũkwamũrania na ũndũ ũcio. Rekei tũtue matua marũmu na matua mega, matua marĩa ũgũtua mũthenya wa ũmũthĩ. Mpendwa, menya nĩ matua marĩkũ ũgũkorwo ũgĩtua. Kana nĩ magũkorwo wĩ Eli thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kana nĩ magũkorwo wĩ ariũ a Eli thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kana nĩ magũkorwo wĩ Hana kana wĩ Samueli. Mifano yothe twĩ nayo. Ũguo itua nĩ rĩaku. Ũthure harĩa we mũrũgamo waku ũrĩ kana harĩa ũrũgamĩire. Tiga kũrũgama na magũrũ ma mũndũ. Simama peke yako. Nĩngenaga mũno nĩ ũndũ wa maandĩko ma Ngai na nĩngenaga mũno nĩkĩo njĩraga andũ rũgama na magũrũ maku na ũrũgame arĩ we. Nĩ tondũ maandĩko ma Ngai nĩ matwĩraga gũtirĩ iru rĩtagaturio mbere ya Ngai. Na gĩkorwo niĩ ndũgamĩte mbere yaku mũrori wakwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ na nĩ ngaturia iru rĩ, who are you? Ona no ũkarĩturia. Na gũtirĩ rĩrĩ twatĩrĩ ng'ania nĩwe ũgaturia ng'ania ndagaturia kana mũhunjia nĩwe ũgaturia ashirika matigaturia kana ashirikania magaturia mũhunjia ndagaturia. Sisi wote magolo wote lazima litapigwa. Sisi wote tutapiga goti. Mwathani Ngai tũheo ũgooci.
Ngai arotuteithia na tuteithie guikata kwenda gwake na makiria gukinyira nginyo iria simukenagia. Mathani gaitwa heo goci na tondu ni Ngai mwega, ni Ngai mutugi na akoragwo ihuritwo ni tha nyingi, arotukinyiria tha ciake miaraho mega, arotukinyiria wega wake na makiria ma muthe tuharukirire ho wake mutheru nigetha tugie na gukurana. Nituguikiria o hanini no tugicokereria. Nigucokereria na ndumiriri cianyu na nigukoretwo ndakuria kiuria we wambanire na ithui ndagika ino kana ni hindi wake TV yaku. Nigukuretie kiuria ingioka na karamu gaka ri ngure ni ndakuhe as a gift, no ngure nigetha ngunengere karamu gaka ri kana nigetha kunengere gift ino ri no nginya unengere ciringi 20 kana unengere kindu giothe kira gukorwo ngikuira. Kindu kiu no tugite kiheo kana tungigita ati. Mathani Ngai tuheo goci na kei twikirie hanini na tugicokereria mwiroreri. Tutumire ndumiriri yaku mwena witu wa YouTube, wa Facebook, ona kuna namba ya SMS tutumire nigetha turarie turugihana kwaniria turaranagiria nigetha tukure nie nawe tukure tutikinyite haria Ngai arenda ona tutire turagirira no nigetha Ngai atuthondeke atutwikiria we mwene arenda tutwike. Mwathani Ngai tuheo goci na nigetha atuthondeke atutwikiria we mwene arenda ri no nginya ona ithio twitikire gucamanagia thiini wa gituamba giake nigetha nake agokaga akaria na ithwi. Mwathani Ngai tuheo goci lake twikirie rohanini nyebe ngure tumai. Ataigende arwaru murimu wetagwo ika oya ika imuonio oya Ngai umenye urienda na woe Ngai umenye uria thuire ngoro kurathimwo ni ya mundu tarwaraga murimu wetagwo njuku getũragio ni mahoya oya Ngai ndukanarware meciria. Murimu guthuka ndi uria witagwo rumena uthukagia irikaniro uthu ni murimu muru na uiru ni murimu ninaga andu bururi wothe andu othe makimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia cio kiuru. Riria andu mena uthu meciranagiria uru na magathukia maundu mundu akeyo undu wa uria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikaniro uiru rwaragia meciria wika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka. Andu moigete gwi thayu menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru. Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimu witagwo ika oya ika imuonio
rienda na oe Ngai umenye uria thuire Jehovah do hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto Munene waita niwende hokera nigeretie nenemeto nigeretie nenemeto nigeretie nenemeto Munene waita niwende hokera Kiroiga gutire muti wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno negeretie Njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto Sihora igasikimanero nedumanene
munene waita niwe ndihokera negeretie negeretie mo negeretie no muikarite oginya mukire minogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cia tuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai akwo wenda kikaga twiguithie imbere ya Ngai witu twehureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire kunio nginya
harĩ station ĩrĩa ũrĩthikagĩrĩria kana station ĩrĩa ũrĩroragira nĩ gũkũ nĩkuo kana mũciĩ ũrĩa ũkũrehagĩra kiugo kĩa Ngai 24/7 harĩa ũtangĩboeka nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai kana hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kiugo kĩa encouragement hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũrutwo maingĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩ kuo ũrĩonagĩra maũndũ macio mothe na mũrũri wakwa wĩ harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ kana harĩa wĩroragĩra Theophilus TV nĩ ndĩrakũnyita ũgeni mahoya-inĩ marĩa tũthiaga ma o mweri marĩa magakorwo kuo mweri 1 wa 7 itũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ngomongo ũkanĩgaga kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ harĩa tũkarutwo maingĩ harĩa tukaheana iheo citũ na harĩa tukohorerwo nĩ tondũ tugakorwo na ndungata cia Ngai Bishop John Gĩthirĩ marĩ na Reverend Lecho wa Kuria ugoka nĩ tondũ nĩ ugoka nĩgetha ũcemanie na Ngai na nĩgetha ciũria iria wĩriragĩria kũmera kana ihoya rĩrĩa wendaga makũhoere hĩndĩ ĩyo tũgakorwo hamwe nao we ũmonagĩra TV-inĩ hĩndĩ ĩyo tũgakorwo nao haha kwa haha kana tũgakorwo nao ĩmwe kwa ĩmwe Mwathani Ngai tũheo ũgooci ũguo ũka hakuhĩ nĩgetha waranĩrie nao nĩgetha wĩigue ũrĩa maragia matarĩ na speaker na Ngai nĩagakũrathima na gwĩke maũndũ mega nĩ ndona nĩ mũndũ meire njĩrũmĩrĩri cianyu nĩ ndĩrona Waithĩra wa Njora akĩnjĩra amen Aine Mogi ũkanjĩra amen no ndĩrona kwĩna wow Ngai akũrathima na gwĩke wega Waithĩra wa Njora nĩ wĩtagĩra andũ angĩ nĩgetha moke maigue kiugo kĩrĩa kĩrathimaga ngoro yaku ndũkoragwo wĩ mũndũ wĩna ngoro yaku nĩ tondũ nĩ wendaga andũ arĩa angĩ marathimwo na kĩrĩa we arathimwo nakĩo Mwathani Ngai tũheo ũgooci nĩ ndĩrona mũranjĩra thank you angĩ makauga amen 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 have a blessed service shalom amen ukanjĩra be blessed Ngai ndeithia Ngai arotũteithia gũikata kwenda gwake kabaraba my producer ugaranjĩra hallelujah tuned in wow hallelujah tume twĩthare tũthiĩ nako no tũrĩire kwa Mwathani nĩ twĩthare kuma maũndũ macio maratũtigithũkania na Ngai kana twĩthare kuma maũndũ marĩa maratũma ngwatanĩro citũ na Ngai ciage gũtuĩka cia gũkinyanĩra wow nĩ ndĩrona ũngĩ agĩtanĩra arenda gũkorwo thikagĩrĩrie kiugo kĩega mũno Mwathani Ngai akũrathime na wĩke wega tũrute ciana citũ gũtĩa kĩgongona gũtirĩ ũndũ wa bata ta kũruta mwana waku ũhoro wa gũtĩa kĩgongona kĩa Ngai na tumenye importance ya kĩgongona kana bata wa kĩgongona Mwathani Ngai arotũteithia Ngai ndeithia gũtĩa nyũmba yaku Ngai atũteithie gũtĩa nyũmba yake nĩ tondũ nĩ tũrabatara na makĩria matukũ maya nĩ tũrabatara gũtĩa nyũmba ya Ngai tũtige kũmĩoya tarĩ nyũmba oro ũguo no rekei tũtĩe nyũmba ya Ngai Mwathani Ngai tũheo ũgooci yes nĩ tũrarathimwo mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa ũngeranjĩra nĩ marathimwo mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa 1 King chapter 13 kwambĩrĩria mũhari wa 1 ũguo twagĩthiĩ tũthomete wow stanley wow no ndĩramuona inyuothe na Ngai aromũrathima na mwĩke wega tondũ ndĩrona atĩ Ngai ndeithia gũtũũria mwĩhĩtwa waku na ndũrie agreement itũ nawe gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gũtĩa karĩkanĩro karĩa mwarĩkanĩire na Ngai kaũndũ kau mwarĩkanĩire nake ũgagatĩaga na gũtirĩ ũndũ wa bata ta ũcio rekei tũtĩage karĩko karĩa twarĩkanĩire na Ngai ngathi mwena ũyũ ũngĩ wa Facebook ngona Robert Kariuki kĩnjĩra amen Gladys ukanjĩra amen wow Philomena Twala God help me to stay according to your will Ngai arogũteithia na igwe ihoya rĩu rĩaku atĩ agũteithie gũikara ta kwenda gwake Mwathani Ngai tũheo ũgooci Sheno Njoki ukanjĩra amen Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũthura Theophilus TV mũrata wa Ngai arĩyo TV yanyu Jorado ukanjĩra hallelujah amen Mungu asaidie tuwapate Nakuru City aki itapatikana in Jesus name Philomena ukanjĩra amen ona kũguo igũnyi gũtaranyita mĩtambo Ngai nĩ agũtũhotithia na nĩ tũgũka kuona nĩ kũnyita nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwagĩrĩru Mwathani Ngai tũheo ũgooci wow no ndĩramuona njakanjĩra good afternoon Grace and Theophilus family and media group and all Theophilus church members all over the world Ngai akũrathime na gwĩka wega Robert Kariuki Gĩthui Ngai aromwĩka wega mũgĩtua matua ma gũikara ta kwenda gwake na mũgĩtua matua ma kũrĩanagĩra nake kana gũcemanagia nake thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩrĩgũkinyagĩra o mũthenya kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Jumaa
kwambĩrĩria thaa 8 o nginya cihande thaa 10. Mwathani Ngai tũhe ũgooci. Rekei twĩrirĩrie gũcemanagia haha, rekei tũcemanagie nĩgetha tũkaiguaga maingĩ kana tũkamenya mũno makĩria ũrĩa Ngai arenda na mĩtũrĩre itũ. Mwathani Ngai tũhe ũgooci. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa gũkwĩra mũroreri wakwa tiga gũkwĩra Ngai akũrathime na gwĩka wega, na ngacokeria Theophilus Media Limited Frasanity ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka, nĩ harĩa tũrĩũka tũgacemania na inyuĩ. Ngacokeria my producer wakwa na nĩwe Jimmy Kiongo mũthenya wa ũmũthĩ, marĩ na camera person Tiuge nĩwe MC Mjango. Ngai arameka wega na marathime, na mũndũ wothe wagacĩrithia tabarĩra ĩno, wothe watũmekinyĩrĩra tuĩke ya kwagĩrĩra. Ngai akũrathime harĩa ũrĩ na gwĩka maũndũ mega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tuonane rũciũ Ngai enda o mathaa ta macio. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV.